atia niki gitumaga ihindi rikorwo rikiunika. Yes. Na ni ihindi riko turari uhoro wario kana ni mahindi o mothe? Tugukorwo tukiaria uhoro wa mahindi mothe tondu twari uhoro wa kunika kwa mahindi ri gutire ihindi ritangiunika. Okay? Na mwiri waku koragwo thondeketwo kana skeleton yaku ri ni mahindi maku. So in simple language gutire ihindi ritangiunika. It dependaga na the cause kana niki kiarehe kunika kwa ihindi riu. Reke coke haria ndaiguire ati nginya kwi mahindi matathondekagwo taru mundu ati angiunika mbaru ndiri undu ingikwo. That is true. Niki guthiaga? Okay. Tuthia atiriri nginya njuke riu haria mahindi maria matangithondekwo. Okay. He guthondekwo kuriku ni njura mini matingikirwo kindu ta plaster kana matingiohwo ni kuriga hau ni undu wa kuria mari kana position ya haria mari. Na teke twambe tuthome atiriri ihindi rikoragwo rihana atia nigetha Ngai ari umbithanie rinyitane reform kira twitaga skeleton ya mwiri ri tuone ihindi rikoragwo rihana atia. Ihindi rikoragwo na layers ta ithatu. Ni hari the outer layer na ndari uhoro wa mahindi ri muno ni undu wa mahindi maya manene. Mahindi manene ni githungu tumetaga the long bones. He mahindi maria makuhi metagwo the short bones. Ngihena example ya the long bones ni ta mahindi ma moko, mahindi ma kiero, mahindi ma muthirimo. Mau nimo twitaga long bones kana mahindi maria maraihu. Ora makoragwo mombetwo ri ndauga makoragwo mena 3 layers. Outer layer ria koragwo ekavite ihindi riu ri tumetaga the periosteum. Iyo niyo itumaga ihindi riu rikorwo ni rikuhota kunyitirira nyama cia mwiri. Tondu nyama ici ciothe citu cikoragwo thiini wa mwiri ri ndauga nyama ndirario horo wa muscles ri ikoragwo thiini wa mwiri ikunukiire ihindi riria rikenyitirira hari ka membrane kautureta the periosteum. Now ihindi ni ririaga kana ni riheagwo ni rigia thakame na rikaheo nutrients. Koguo ni rikoragwo na kindu twitaga blood supply. Ikaingira thiini kuri ria ya keri nigetha tukore ria ya gatatu iria ikoragwo i the cavity kana irima kana tombo kana iria itagwo bone marrow. Ni je wana ria kahindi ukagucia ka bone marrow. Na guo gekega. Naguo gakoge cama. Tareke njurie mahindi ma mundu ni mahanaine na manyamu. Ni mahanaine na manyamu. Ingiona ihindi ria mburi uria riko rihana noguo texture na umu kana guo no ria mundu rihana. Ni ikoragwo ihanaine. Koguo mundu tari wona mundu maybe ira twitaga mundu the skeleton ya mundu. Yetio mugithomaga nayo inyuĩ. Iyo ndio tuthomaga nayo tumita the cadaver na wabaga kuinaina wa miona. Ni hari mundu anakiona ng'ombe akona ng'ombe uria ikoragwo ihana mahindi mau ma ng'ombe noguo na ma mundu makoragwo mahana. So ni tuona uria Ngai akoragwo amombete na riu ni twari uhoro wa functions cia mahindi niki nigetha tukiaria uhoro wa fractures ri irita complication kana murimu wa kunika mahindi ri ni tugukorwo tukimenya mwiri ni kugukorwo ugithuka. Now one of the function ya mahindi ni gukunikira ni kunyitirira nyama cia mwiri waku. Alright? Ate nyama ciaku ciothe ikoragwo inyititwo ni mahindi maria ma mwiri. Number 2, mahindi mau ni makoragwo magi protect iria twitaga internal organs. Na riu ha niho ngugweta uhoro wa mbaru iria wauga itithondekagwo. So tugena very good example ya protection ri the rib cage kana mahindi ma ngoro-ini ri kana maria tureta ma githuri-ini ri maria metagwo the vertebrae na the ribs kana iria twitaga na gikuyu mbaru ri cithondeketwo ta kinyungu nigetha ikunikire ngoro na ikunikire mahuri na some other organs. Koguo hau niho riu turauga igakorwo iri protection ati mahindi maku ni mara protect the internal organs ciaku cia mwiri plus many other things. Now tugithio na mbere ri rira twagia na fractures ri mwiri witu ni kuinaina winainaga tondu ni framework ni ta nyumba ya ruthingo ni yegia na rwetuko. Okay? Kana ihiga rimwe ni riehera. Kana ihiga rimwe ni riehera. Nyumba ni kuinaina. That is the same thing mwiri waku onaguo gukorwo kiinaina. Koguo ni he gukorwo kwina ruo. Hindira wagia na fracture ni ugukorwo ukiigua ruo. Riu ni tuyuria atiriri fractures ici ri ni mithemba iriku. Ni tukoragwo na iria twitaga compound fractures na ni kuri iria tugaga simple fractures. Ate ihindi riu ni riaunika riri othe. Okay? No riunike riri othe kana no rietuke. Njiguaga ati mundu ni aguthagwo ni ngari kana ukagia mutino kuguru gukaferefereka. Yes, riu niyo compound fracture ya turari uhoro wayo ati ihindi riu ni rietuka riri othe. Na rietukangite kundu kuingite hamwe. Na rietukangite na rikagia nginya na fragments kuu thiini. Na ni kuri ihindi ati no rietuke o hanini no guthenduka. Kuguru ni turarora.
road traffic accident ukagĩa na kĩndũ gĩtagwo trauma rĩ no ũgĩe na major fracture ihĩndĩ rĩgetũka rĩrĩ othe tarĩ ya kĩero no makorwo nĩ marĩa tugaga ma pelvic kana ma kũrĩa mũthirimo-inĩ magetũka me mothe. Now, no ũkorwo na kĩndũ twĩtaga pathological fractures atĩ no ũkorwo wĩna infection thĩinĩ wa mwĩrĩ waku iria spread infection yo spread ĩthiĩ thĩinĩ wa mahĩndĩ maku matuĩke magũtuĩka infected nĩ bacteria makarwara koguo makanjia kwenyũka kahora kahora. Na rĩu nĩyo tũgũ concentrate nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Andũ aingĩ nĩ maragĩa na gwetũka kwa mahĩndĩ kana kunĩka kwa mahĩndĩ maya manini na matiramenya. Koguo kona rĩu mũndũ ũcio no gũthua arathua ena ruo no ndaramenya nĩkĩ kĩrarehe ruo rũu. Ona rĩngĩ areciria nĩ arthritis na ti arthritis. Ona rĩngĩ gũkorwo agĩciria nĩ arthritis ĩmũnyitĩte na ti arthritis enayo. No harĩa mũico-inĩ nĩ tũkuona hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na fracture kana kunĩka kwa mahĩndĩ rĩ ĩkorwo hakuhĩ na joint rĩ mũico kana thutha-inĩ nĩ ũgakorwo ũkĩgĩa na thĩna wa arthritis. Reke njũrie ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, ihĩndĩ rĩ nĩ rĩkũraga? Ihĩndĩ nĩ rĩkũraga both in size ũraihu na the circumference. So o ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte noguo rĩthiaga rĩnenehete rĩkaraiha. Nĩkĩo wonaga warĩ mũkuhĩ o ũrĩa mahĩndĩ mathiĩ maraihĩte rĩ ũkagĩa na your statute. Igego nĩ ũrĩtaraga tarĩ ihĩndĩ? Nĩ ciũria ndĩrona igĩũka haha. Igego tũtikũrĩtara ta ihĩndĩ no content cia magego kana kĩrĩa gĩthondekaga magego no kĩo gĩthondekaga mahĩndĩ. Haya, kĩũria ndona ngĩũrio. Hĩndĩ ĩno mũndũ ainama kana arũgama tarĩ tũrũga maiguaga gũkondoka rĩ kũndĩ kwenyũka kwa mahĩndĩ kana nĩ kĩndũ nomo kĩu? Kũu nĩ ta kũgondoka. Okay, nĩ kũinama wainama na ti mahĩndĩ manene marutaga thauti. Kũrĩa kũrutaga thauti nĩ kũrĩa joint-inĩ. A very good example nĩ mũgongo ithe tũkoragwo na tũhĩndĩ tũingĩ. So hĩndĩ ĩrĩa wainama rĩ ũgĩcoka na thutha rĩ tũhĩndĩ tũu nĩ tũkũhutania kana hangĩkorwo hauma na rĩera rĩ hakagĩa na kũruta gwa thauti na noguo thĩinĩ wa maru. Haya, he ũndũ mahĩndĩ mangĩtura kana menyũke nĩ ũndũ wa kwaga kĩrĩa tũrarĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kũrĩa irio njũru? Okay. Rĩu hau nĩho tũgũkorwo tũkĩrora rĩrĩ causes cia kwenyũka kwa mahĩndĩ. Nĩ harĩ condition ndokĩte rita rĩmwe ngĩthomithia yetagwo ya osteoporosis ĩrĩa twaugire nĩ kũhũtha kwa mahĩndĩ. Ihĩndĩ rĩkoragwo rĩrĩ ũmũ to an extent ndũngĩrĩenyũra ta kĩgwa. Okay? Tondũ rĩkoragwo rĩna compact minerals ciĩ thĩinĩ wa mahĩndĩ. Na minerals iria ikoragwo ithondekete mahĩndĩ rĩ nĩ ta calcium, phosphorus, magnesium, etc. Icio ingĩnyiha thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ tũgĩaga na condition yetagwo osteoporosis, mahĩndĩ mau makahũtha, mahĩndĩ mau magatuĩka mahũthũ biũ na niho matuĩkaga ma kwenyũka. So deficiency ya minerals thĩinĩ wa condition twĩtaga osteoporosis nĩ gũtũrehera kwenyũka kwa mahĩndĩ na mũno nĩ mahĩndĩ ta marĩa ma the pelvic kĩnyũngũ kĩrĩa kĩa njikarĩro. Haya, he kĩũria kĩngĩ ndona gĩkĩũria rĩu koguo ingĩrĩa irio njũru rĩ mahĩndĩ makwa no mage hinya makorwo tarĩ kũmumuthũka? Yes, rĩu hau nĩho twauga mahĩndĩ nĩ maraga the essential minerals ikoragwo ithondekete mahĩndĩ. Tondũ tugaga mahĩndĩ marathondekwo nĩ minerals icio ndari ũhoro wacio na mahĩndĩ function yamo nĩ gũstore tondũ minerals ici no irĩtuĩka cia kwendeka kũndũ kũngĩ kwĩna other metabolism. Koguo mangĩnyiha minerals ici rĩ magĩaga na tũnyamũ twĩtagwo tũpores kũu thĩinĩ marima, right? Koguo makahũtha mahũtha rĩu nĩ kũmumuthũkaga na rĩu nĩcio icio tũreta pathological fractures. Atĩrĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ mũndũ angĩmenya atĩa kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ fracture na ti arthritis? Rĩu nĩkĩo wĩragwo thiĩ wone ndagĩtarĩ. I always say hingo ciothe waigua karuo rĩ thiĩ wone ndagĩtarĩ tondũ ruo nĩ ruo rũkoragwo rwĩ a big symbol kana sign ya kuonania thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kwĩna thĩna. So wathiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ rĩ ndagĩtarĩ waku nĩ akũroraga na kĩrĩa ambaga gũgũtũma agũtũmaga mbica ya harĩa ũrauga nĩ ũraturwo. Mbica ĩgũkorwo na nĩyo twĩtaga x-ray, the normal black and white kinyamũ kĩu kiumaga. Mbica ĩgũkorwo ĩkĩonania kĩndũ twĩtaga bone density. Ihĩndĩ rĩu rĩ nĩ rĩihũrĩte minerals ũrĩa rĩiganĩte. Ihĩndĩ rĩu outline yayo rĩ nĩ njega kana kwĩ handũ haroneka hena ga crack. Na rĩu hau nĩho tũkoragwo tũkĩ identify kana hena
fracture. Haya, njira ya guthondeka andu aria mena fracture nyona mwikira mundu plaster. Plaster decide gwatia ni gwikirwo plaster na kumwe gutiikirwo plaster kumwe ni gucuria ni kumwe gucuria. Okay, niho tukoragwo na different patterns shear fractures. No ukorwo wina fracture ya tureta closed fracture na ni haria yetagwo open fracture. Closed fracture ni haria ihede riaunekana kuu theinie na ritinaumira nyama-ini. That is one. Nayo open fracture ni haria ihede ni riauneka na riathesha nyama riaumira nja. Koguo thiini wa open fracture ni ugukorwo wina kironda. Na kironda kiu kingigia na infection ri tutitengagirira kwamba guthi gwika surgery. Okay, wekaga kindu gitagwo immobilization, ukanyitithania kuguru kugu nigetha ihede riu rikuhaniririe rianjie kwi ugo kuguru kwa gucuritio thibitari. Yes, ugo kuguru gukoragwo gucuritio nigetha wambe thondeke kironda, nigetha wambe thondeke kironda kiria. Okay, na ingikorwo ihede riu ni rituikite rikaunika riri yothe ri na hatire na kironda ri niho riu uthiaga rigekirwo cuma. Alright, na ringi ni ugwikira nginya plaster ya kuimmobilize fracture. Tonda negwa andu makiuga atiriri atiekirwo plaster kuguru gukigubutha kana guko gugibutha kangi koragwo thina riki. Hedra wekira plaster ri nwagiro ni gukorwo we very careful. One thing nduga korwo tight. The moment ya tuika tight kana ya hihinya nyama cia theinie ri tugiragia kindu gitagwo blood circulation. Koguo kuguru kugu tikugia na circulation. Kuguru kuu riu ni kugia kuibaga gukagia na kironda kana rukabutha na kuu theinie. Kubutha guku nakuo ri no gukorwo kwina kindu gitagwo infections ati ni kwagia na bacteria. Tondu ngothi yaku ikoragwo ina bacteria hingo ciothe. Cingigia access hari fracture cingire thiini wa bone marrow ri riu tukagia na kubutha kana kironda thiini wa ihede. Haya, andu amenyogondaga ri kona andu marenyogonda ni menyonyo marekeno ya gymnastics ri mahindi mao makorwo mari ma kawaida ta maitu. That's a very good question to riri. He condition ungihura mbica thiini wa mugongo tumitaga scoliosis, kugonyoka kwa mugongo. Muno muno uyu wa githuri. Andu aya mekaga gymnastics ri mangikorwo mahindi mao ni mahuthuri na ni mareka kwinyogonda kuu ri mahindi maria riu ni kugonyoka magonyokaga tukagia na condition twitaga scoliosis. Koguo leke mundu agakoragwo oko ni ureka those gymnastic ri leke mahindi maku magakoragwo makiroro na niho riu tuga tuhuraga mbica nigetha tuone kindu gitagwo bone density ya mahindi maria ni strong enough gwikithio maundu mau ureka. Yes, tabe wakamira jaji ko tondu haya na ciuria nyingi muno ciuria nyingi muno tugukorwo tugicokia tajira mundu angimenyerera mahindi make atia tondu maundu mamwe ndona tutangihota gwika. Aya he kumenyerera mahindi ri I always start with the word exercise. Tondu the moment weka exercise ri ne teithagiriria circulation ya thakame na tugaga ihindi rihithite thiini wa nyama na kuu theinie na blood supply ya kana nerves blood vessels iria ithite thiini wa mahindi ti nyingi ri wegwikithia exercise the little blood vessels ciraingira thiini wa mahindi maria ri ni igiaga na chance ya kuingiria thakame ya kuigana kuingiria nutrients cia kuigana thiini wa mahindi maria na mahindi magakorwo me healthy. That is one point. Number 2 ni gukorwo kiria irio iria ikoragwo ikiongerera minerals thiini wa mahindi maitu. Na riu hatwike counseling ya indo cietagwo supplements. Andu aingi aria maratuthikiriria ni mamenyerete gukorwo makinywa supplements maita maingi mataraheo ni ndagitari mambite guthimirwo. Utananywa supplements kana dawa cia kuongerera minerals thiini wa mwiri waku ri abothi wone ndagitari akurorere akwire ni urenda tondu ni tugiaga na thina tariu ungikorwo wina a lot of calcium thiini wa mwiri waku ri it is always gutire kindu ira guteithia. Are you getting? Wira kuigwega muno. Yes, ate riria wagia na minerals nyingi tondu ni unyuite supplements iri ta calcium ri ni thina we ongerera gukira riria utari na calcium ya kuigana. Koguo turamenyera mahindi maitu atia doing a lot of exercise nigetha mahindi maitu makorwo makigia na good circulation, makorwo makigia na nutrients na makorwo makigia na hinya. Gukorwo kiria irio ira kuongerera minerals and you can do supplements uhetwo ni ndagitari. Na githejau handehera kiuria atiriri ni atia andu maiguaga nigetha mamenye mahindi mao ni mahuthite na guhe mahindi maciero. Andu acio makoragwo magiturwo ni ihindi
nĩ harĩ difference we mwene no ũkorwo ki differentiate ndĩraturwo nĩ irũngo kana ndĩraturwo nĩ nyama kana ndĩraturwo nĩ ihĩndĩ mahĩndĩ mahũtharĩ nĩ kwaga minerals rĩ nĩ kũtura ihĩndĩ rĩturaga ihĩndĩ rĩu nĩ kũigua rĩiguaga heho na ihĩndĩ rĩu nĩ rĩgandaga koguo mũndũ egũka thibitarĩ agĩcomplainaga nĩ ndĩraganda ihĩndĩ-inĩ na kuu thĩinĩ a explain akauga ti nyama-inĩ nĩ na kuu thĩinĩ tondũ ihĩndĩ rĩu nĩ rĩrwarĩte na nĩ harĩ thĩna he kũndũ kũrĩa kũnjũrĩtie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na infection thĩinĩ wa mahĩndĩ maitũ thĩna ũcio twĩtaga osteomyelitis atĩ bacteria nĩ ĩgĩaga access ĩkaingĩra thĩinĩ wa ihĩndĩ kũrĩa thĩinĩ wa bone marrow tũkagĩa na kĩronda kũu ihĩndĩ-inĩ gĩkaya kumĩra na igũrũ gĩtikĩna ruo kĩu mũno tondũ ta mahira irũta mahirai kĩihũrĩte mahira na mahira maya marauma na thĩinĩ na nĩmo macinacinaga na nĩmo maracina na nĩ gĩgũkorwo nginya gĩkĩnunga koguo andũ aingĩ nĩ magĩaga na ironda itarahona origin ciaumire o kũrĩa mahĩndĩ-inĩ haya rĩu kĩrĩ kĩrendo na gĩngĩ gĩkĩũrio nĩ hakĩgie ũhoro wa cuma tondũ nĩ mũthĩnjaga mũndũ na mũgekĩra mũndũ cuma kũgũrũ kũu rĩgũtire kũnja kana nĩ kũraganda kaingĩ koragwo thĩna rĩkĩ no hĩndĩ ĩrĩa wekĩrwo cuma rĩ before umete thibitarĩ rĩ nwagĩrĩirwo kũnengerwo mũndũ wĩtagwo physiotherapist physiotherapist akoragwo arĩ wa bata mũno tondũ nĩwe ũgũkorwo agĩkuonia exercise iria ũrĩkithagia kũgũrũ kũu gwekĩrirwo cuma okay nigetha gukorwo cuma ĩyo ĩkĩnyita wega thĩinĩ na nona it's a foreign body yekĩrwo kũu thĩinĩ wa mwĩrĩ so mwĩrĩ nĩ ũgĩaga na tendency ya kwamba kũreact koguo no nginya ũkorwo wĩna physiotherapist ũkĩbuatĩrĩra ndagĩtarĩ waku ũrĩa wagwĩkire operation ĩyo nĩgetha agakorwo akĩrora no kũganda kumanaga na rĩrĩ remember it's a foreign thing yekĩrwo thĩinĩ and it's a metal nĩ igucagia heho inawe koguo gakorwo ũkĩigua heho hingo ciothe koguo mũndũ ũcio ekĩrwo cuma nĩ wega gũikara na nguo warm na nguo warm haya he kĩũria ndeũrio mũndũ agĩkorwo ndaikara thĩ ngaturwo ngaigua ruo na gũkũ njikarĩro rĩ ũcio nĩ thĩna wa mahĩndĩ yes no okay gũikara ũkĩigua ruo njikarĩro rĩ tondũ raiga niĩ njikarĩro ciakwa rĩ njiguaga ta nginya ciĩna maĩ nĩ nditũ ciĩna ruo nĩ nditũ good rĩu hau nĩ oka wega njikarĩro itũ nĩ ĩrĩa twĩtaga the pelvic bones kĩhĩndĩ kĩrĩa na kĩna iria twĩtaga nyama cia njikarĩro iria twĩtaga the gluteus mahĩndĩ marĩa rĩ angĩkorwo gũtinda wĩikarĩte ta ithuĩ tũtindaga ofici rĩ na makorwo matirĩ na hinya rĩ nĩ ũguo mũkorwo ũkĩmekĩra a lot of pressure na nĩ magũkorwo makĩigua ruo so nĩ arorwo ahũrwo mbica tuone mahĩndĩ mau nĩ strong no makorwo ningĩ mena ici tureta pathological fractures to fracture kana to cracks twĩ kũu thĩinĩ na tũtiramenya it's good aroro number 2 gũturwo kwa njikarĩro rĩ remember njikarĩro ĩno no ĩkoragwo ĩkuĩte our last part of the digestive system ĩrĩa twĩtaga the rectum rectum ĩngĩkorwo na indo ta hemorrhoids piles features icio ciothe rĩ no ikorwo igĩturithia so check up tuone the real cause ati cumbĩ nĩ thũ ya mahĩndĩ cumbĩ ti thũ ya mahĩndĩ na no kũrĩ kũndũ ũkoragwo wĩ thũ ya mahĩndĩ yes koguo ti thũ ĩyo ti thũ haya he mũndũ ngĩranjũria atĩrĩrĩ ingĩmenya atĩa ndĩna adequate calcium nĩ mũndũ to David Gĩthige we go to the lab nĩ hatwĩkaga laboratory test damu inatolewa anaangaliwa ĩgathimwo that is one number 2 kuhura mbica mahĩndĩ njugire kĩbica kĩrĩa kĩauma-rĩ you know most people na twaheo mbica ĩyo tũtiroraga tuthiaga tu tukanengera ndagĩtarĩ mbica ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩgĩtuonia internal structure ya ihĩndĩ ihana atĩa are we having those pores iria njaririe ũhoro wacio tumĩtaga opacity kana ĩna compartment yes atĩrĩrĩ ũrĩa tũrakũra tondũ tũrakũra twĩna kamwana twĩranaga haha nĩ tũraitĩka-rĩ mahĩndĩ nĩ mahũthaga makahũtha kũhũtha o ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte-rĩ mahĩndĩ maitũ nĩ mathiaga mahũthĩte no we nĩwe rĩu tũrahe ikinya atĩ ũgakorwo ũkĩrora tondũ wa mbere nĩ twamba gũkũhe rĩrĩ ndariri iria ingĩkorwo igĩkwĩra mahĩndĩ maku nĩ marahũtha one twauga no ũkorwo na internal pain kũu thĩinĩ nĩ kũraigua ruo number 2 no ũkorwo ũkĩganda thĩinĩ wa nyama na mahĩndĩ koguo o ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte mahĩndĩ maitũ nĩ mahũthaga na rĩu ngũhe example ya atumia rĩrĩa makinya thĩinĩ wa age ĩrĩa twĩtaga the menopausal age nĩ matuĩkaga candidate mũno a mahĩndĩ kũhũtha koguo magakorwo makiunĩka mũno gĩtũmi nĩkĩ age nĩ yamũnyita nĩ akinya age ĩrĩa ya menopause hormones nĩ cianjia kũra na nĩ hormone ĩrĩa ĩtagwo estrogen koguo mahĩndĩ namo makanjia kũhũtha yes kĩrĩa kĩngĩ ndona gĩkĩũrio ndekĩrirwo cuma kĩero December na rĩu nĩ nyunĩku ũngĩndeithia atĩa na gĩtũmi nĩkĩ gĩa cuma kunĩka cuma yekĩrwo mwĩrĩ yunĩkaga cuma no yunĩke
yaingira kuu thiini ri uthio guthwo ri kana urutithie wira muritu ri cume no yunike. So the thing is, go back kwi daktari aangalie na icokio ringi. Yes. Haya, jitagwo Maina wa Farm, ama spinal injury survivor. Arajira tamuria tiriri. Tamuria jitagwo Maina wa Farm, ni shabiki witu muno. Tamuria jiguaga heho niki, especially during cold season, kana necuma ngoragwo nacio mugongo ndekirirwo geko stabilization kuri bũrũri-inĩ wa India. Now no nginya twambe tumenye mo ni atia hacekirwo na atekirwo cuma cia stabilization. Koguo kwagia heho. When it is cold, mwĩrĩ witũ ũgĩaga na tendency ya kunyitana. All right? Tondu external environment ni hehu na thiini kwagirwo ni gukorwo kwina urugari. Koguo nyama cia mwĩrĩ ni contractaga. Hindi ria cia contract ni kuhihinyaga nerve. Twahihinywo nerve ni kugia tugiaga na pain. Koguo that can be a cause. Then kwagia heho ri pause iria ni kugucagia heho igakinyira cuma iria heho igakorwo inyingi thiini wa muscles. Yes. Haya, ngiakaiga atiriri na turetio namba yaku tondu mathaa ni guthira marathira. Hai Kamau, anajita Kamau no sawa, nitojoroge. Mimi nikikaa chini then nisimame, mimi usikia miguu chini ni kama ziko na misumari. Very painful. Very painful. Aikara misumari turathesha. Okay, hau ne hingo ciothe hindi turaigua ta turathecwo ri, the first thing tukoragwo tugiciria ni uhoro wa nerves. All right? Nerves hindi ria ciagia na kuganda ri ni tuigua na that condition ya guthecwo thiini wa maguru kuria thi. Number 2, no twende kumenya kana ari murimo wa cukari. Tondu ria wina murimo wa cukari ri ni tugia condition twitaga neuropathy, damage of the peripheral nerves kuria thi, na presentation ni kuigua githecwo. Hau ha kuigua maguru magitura ri ni hindi ria nyama cia nyitana na muno hakoragwo haria gakere-ini, agakorwo agiturwo ni gakere kana angikorwo ni araturwo nginya ni maru. Yeyo wikirito cuma ha kiero, agikirwo ha cuma kiero na turagaiguaga ruo igo maru. Now gwikirwo cuma kiero ri ni ria twitaga the femur bone. Okay? Yekirwo cuma ri, remember nyama ciukite igakunikira thiini wa kiero kiu, cumite in the pelvic igokeke nyitira thiini wa iru. Cingikorwo cie tight ni iguturithia iru riria. Okay? Koguo nikio twikithagia exercise. Heki uria wanjuritie hindi imwe wa Njoroge kia kindu gitagwo hamstrings, digici cia na thutha. Digici ikoragwo i digici ikurukite, cikaingira kiero na thutha. Ingigia na tension, igie na muscle pull ne iguturithia kiero na mbere na iturithie iru. Yes. Thank you. Mrakida turekiri ho tondu Kamau na kiuria kimwe ucoke twe namba yaku ya thimu ithu tumete. Kiuria gakwa kiroko mugeithia tu ndagitari we. Ndu wa mathaa ni kwega. Tuhe namba ya thimu. Namba yako ya thimu. Nigetha uthire kamerere. Okay, namba yako ya thimu ni 0721 902 613. 0721 902 613. Mathaa makwa mathiete muno ndagitari, koguo tutigokeria hau ndu wa tabarira yake muri na tugikara tugigwitaga na ndona ciuria ingi iroka nginya mundu kuigua ati tarathecwo tarahia na ku thiini na kirugari gitarathira, ndona mundu na choma na uko ndani mwili ndani ngarigwo ni kikiuru. Iyo tukamirehe ta topic tondu ni very broad. Turore causes cia guthecwo maguru ri, gukorwo kigua torahia maguru ri, utuko maraka na gwakana ri ni iriku. Thank you muno. Yes. Thini wa studio tumana ndagitari Ann Kamuge tukoragiria uhoro wa kumenyerera mahindi na ndona ciuria nyingi muno mwatuma guku thini wa studio tugakena muno ndu wanyitaniri waku makiria thini wa tabarira ino wendete ya Inoro Rucini kama wigaga titago kukumago na nigukwira tita station ino yehagirirwo tuko na wewe. Asante, reke tumania na ndagitari andariri uhoro ucio wa mwiri gukona rugari. Yes. Muingi. Thank you very much. Tuthie. Asante.